Mwanya na mwiroreri wa Inoro TV uranyamukire mweko mwe kuma thoko-ini ya Gatukuyu Gatunda ya Rugongo na onjoria thiini wa thoko ino muthenya wa ira ni marakorirwo makirurungana na marauga ati waki uria urakoretwo ugitabania wa thoko ya muigana wa ciringi mirioni 380 matirenda ukorwo githii na mbere no undu uria ukorirwo ukiyumirio tuko muthi ni ati guku gukire nyanake cioka ciina matinga na ciethaite na matharaite na kuria cikorirwo cigitabania umumuri uria uragikorwo ukiona mwena uyu ko muhuri wako wa bica no akuonie na onjoria guku ni magithiete hathara nene muno na riu makiri guku magikigeria gwithairira kindu kiria mangikorwo hihi kingikorwo ni kihonokire na itakuria marigu handi na onjoria aria magikoretwo magikionjorithiria thiini wa thoko ino kwa miaka mingi na nigukienda tukorwo tukinyitana nao tukorwo tukiigua kiriro kiao twanjiririe na maritwa maku maritwa makwa njitagwo Sara Mubika Hero mwonjoria wa Kamwangi Market turi arakaru muno ni undu wa thoko ino itu kumomorwo tondu ni thoko twakeirwo ni muheshimiwa Kabogo na ni turari comfortable nayo wa mbere tutirauragirwo na tutiraheaga ni riuwa tukaigua tukirakara ni umomori uria uthire na mbere tondu kabangira itu informete ati thoko ino ni guka kumomorwo ni tungirahotete guthara indo citu kwi andu mathiite hathara nene muno ya mamilioni ma mbeca tondu guku ni gukoragwo na wholesalers na retailers kwi andu maitaga indo na marori na ciothe ni ciirwo ni nyanake iria igukomboretwo inyanya-ini cia tuko ciakua na makonia makua indo ciene itunguru ciene indo ciothe ni makuire cionjoria aria maraitite ira tukaigua turi arakaru muno na tukoria atiriri na rikorwo tu araturikiirie Gatukuyu na gakoe ni gethoke kuoya ya kumomora thoko ino ya Kamwangi tutiri akenwo na hanini na tukarigwo thoko ino ri ni mayaturia ni bottom up is this the bottom up kana ni up bottom tukarigwo muno na tukaigua turi arakaru muno na muheshimiwa ona ni aratunyururirie muno araturia kana waru ndukurio ni rwagi tukaigua tumenete na twagera uria twokiririo tukuma kumuthura na rwendo muingi kabangira tucokeria tuguoko na gututhikiriria na gwika uria hingoro citu irenda reke tukorwo tukiaraniria na mwonjoria ungi thiini wa thoko ino twire atiriri borithi ya Kamwangi irio ikiroro ha ritho na inioro borithi ya ni makorirwo magitika kiroro kia onjoria riria thoko ikihithukirwo mathaa maria njukire guku ne ngorire borithi no wira wao makurugamirira matinga macio ma momore ni getha raia ndikae kumagiria na koguo ni ndingiuga ya andu borithi ukire guteithia inene case no uru na ti wega OCS wa guku na andu aria ngikuhuthika riria indo cia muingi irathuka na nio magi gukorwo makigitira indo cia muingi no ni tuwi the powers that be riwa tukiaria horo wa President Ruto na bunge aige aria twina especially ya Mount Kenya acio ni wira tuhu mutheri tondu matire nondu maratuteithia na bottom up ira twiragwo riria tweka campaign riria twari kuo riria twekaga maundu maya mothe andu moe ni hindi magia na bururi magia na atongoria mange mateithia no gwiciria andu aya tikuga ni kihimana no gwiciria ni mekwenda maceka guo mitwe to mekwo ni ata matai na mitwe miega ni tukorwo tukiona thirikari igitabania program cia kuhura ahuri a biacara njeki aria nini guku matura-ini nouge aya ni magikorwo magicokio na thutha kundu kunene gutire kundu mareka uguo uno kuheana mbeca cia mutu wa muthenya umwe no na kuria mareka uguo ni kuhenia marahenia raia ati ni marateithio ndu otherwise bottom up ti kumomora thoko bottom up ni gutigira andu aria meku ni marona biacara cia kuigana nigetha mahote kuinukiria ciana ciao mitu miaka kuma 84 kuma 84 ndorete ndunyu ino ni kwa mamithirie ciana riu ri ni kuhota guthii kwa arohio neme ni kuthii kuremia riu ri agitwaje handu atutware ni wega atugethie na mbere na maica maitu riu ni guturaga macio ni mamwe ma makaya ma onjoria thiini wa thoko ya Kamwangi thutha wa umomori uria ugikorirwo ugitabanio thiini wa utuko wa gukio muthi na marakiuga ati kihoto kiao gitina gikorwo githingatwo amu ni maragikoretwo makieretha muthenya wa ira na marauga ati matirenda wakio ukorwo githii na mbere nguthii na mbere na kuhura kambi guku thiini wa thoko ya Kamwangi Gatunda ya Rugongo nigetha ngorwo ngikimenyithia mwiroreri wa Inoro TV uria maundu magukorwo magithii na mbere thutha-ini ucio kuma Gatunda ya Rugongo handu-ini ha Inoro TV ni njitagwo Weru wa Mwangi.